Bwana asifiwe. Nĩ niĩ o rĩngĩ Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa, kuma kanitha-inĩ wa New Life Impartation Church gũkũ Thĩka, itũũra rĩgwĩtwo Ngoigwa. Ngũrehagĩra programu yaku Ndatũ Maĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio wa gatatũ na wa gatano o kiumia o kiumia. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa andũ ana arĩa ũrabatara mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũhote gũkinyanĩria cioneki, iroto, na ũhote gũkinya destiny-inĩ yaku. Nĩ twaririe ũhoro wa mũndũ wa mbere ũrĩa ũrabatara mũtũrĩre-inĩ waku, tũkĩigua etagwo Anania. Mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ wa kerĩ ũrĩa ũrabatara mũtũrĩre-inĩ waku, nake ti ũngĩ, etagwo Epaphras. Epaphras, Epaphras nĩ mũndũ ũngĩ wa gatatũ, wa kerĩ ũrĩa ũrabatara mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũhote gũkinyĩra destiny yaku. Epaphras akoragwo e intercessor. Ũyũ nĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa ahoi mũno. Ũyũ nĩ mũndũ ũmwe wa andũ arĩa makuaga mũrigo waku ona ũtamahete, ona ũtamerĩte. Ũyũ nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa Ngai aguũragĩria moritũ na mathĩna marĩa ũragerera we, na makambia kũhoya ona ũtoĩ nĩ ũrahoerwo. Ũyũ nĩ mũndũ ũmwe wa arĩa mũcemanagia agakwĩra, na ndĩrarotire nawe hwaĩ, na ndĩrarotire wĩ handũ, ndĩrarotire wĩ hatĩka-inĩ, ndĩrarotire ũkĩrĩra, ndĩrarotire. Andũ acio Ngai aguũragĩria ũhoro waku na njĩra ya iroto na cioneki ona we ũtoĩ. Makoragwo marĩ ahoi na makoragwo marĩ akui mĩrigo ya andũ kana yaku ona rĩrĩa ũtamakuithĩtie we mwene. Reke tũthome kĩrĩkanĩro kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai chapter 4 verse 12. Ũigue mũndũ ũyũ ũrĩa tũrerwo ũhoro wake. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ, Epaphras, who is one of you and a servant of Christ Jesus, sends greetings. Nĩ amũgeithia. Mwaigua, nĩ mwageithio nĩ Epafra. Aha, verse 13. No. Greetings. He is always wrestling in prayer for you. Thikĩrĩria hau. That you may stand firm in all the will of God, mature and fully assured. Hey, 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 hey. Mũndũ ũyũ wa Ngai, mũndũ ũyũ amũhoyagĩra na akamũthaithanĩrĩra ũtukũ na mũthenya nĩgetha mũrũgame wega na mũgimare kĩroho. Epaphras merirĩria make hingo ciothe, mahoya make o mũthenya nĩ mũrũgame wega ta Kristiano na mũgimare kĩroho, mũtige gũtuĩka ciana cia kĩroho. Ũcio nĩguo wĩra wa Epaphras. Ũcio ũkoragwo ahetwo nĩ Ngai mũrigo ũcio, ũcio ũkoragwo ahetwo nĩ Ngai ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũrũgama na inyuĩ, wa kũmũthaithanĩrĩra, wa kũmwĩtanĩra na igũrũ, wa kũrĩra na kĩgi makĩmũrĩrĩra na makĩmũthaithanĩrĩra. Epaphras, mũndũ wĩ zeal nene mũno ya mahoya. Ũcio rĩ, ndaringagĩrĩrio kũhoya. Aha. Ũcio e kĩheo kĩa goro na kĩa bata mũno. Ũcio nĩ ũrĩa ũiguaga arara akĩhoya ũtukũ mũgima gwakĩa, na breakthrough yuma o ta ũrĩa yambĩrĩirie, ũrĩa yuma akĩambĩrĩria breakthrough. Mũndũ ũcio ũngĩrara ũtukũ mũgima agĩtana na akĩhoya, Ngai amũhe breakthrough, ũcio ateithĩtio nĩ Ngai na njĩra ĩyo ya mahoya, ũcio ũgwĩtwo Epaphras. Na rĩrĩa Ngai aheanĩte mũndũ wĩtagwo Epaphras thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, mũndũ wa Ngai, no ũkorwo na mũtũrĩre mwega mũno. Na rĩkorwo woya guoko igũrũ ũguo wĩre Ngai, nĩ ndagũthaitha mũno, nyitithania na ũhe mũndũ ũcio wetagwo Epaphras thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Ũcio ũhoyaga na ma na roho, ũcio ũrĩraga na kĩgi, na ti thĩna wake ũramũrĩria, ararĩrio nĩ thĩna waku, aramakio nĩ thĩna waku, arathaithana nĩ ũndũ wa thĩna waku na moritũ marĩa ũragerera kana mathĩna marĩa ũragerera. Ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mĩhĩrĩga ĩtatũ ya ũtugi, three types of grace. Nĩ kũrĩ grace ya kawaida, grace ĩno tu ya kawaida, na nĩ kũrĩ Multiplied grace, grace ĩho nyongongerere, na nĩ kũrĩ grown grace. Okay, grace ya kawaida, grown grace, ũguo grace ya kawaida nĩ mũndũ enaga ũtugi no ti kaingĩ. Grown grace nĩ mũndũ grace yake ĩiga igũrũ ya maũndũ. No ya gatatũ nĩ kũrĩ ĩngĩ ĩtagwo multiplied grace. Mũndũ ũcio ena grace ĩ igũrũ mũno, mũndũ ũcio ena neema ĩ igũrũ mũno. Noguo nĩguo Ngai akoragwo abangĩte andũ na ikĩro, na ũguo nĩguo tũtaiganaine na tũtahanaine in everything. No ũkorwo niĩ ũndũ-inĩ mũna grace yakwa ĩ igũrũ, na gũkorwo wee ndĩrĩ igũrũ ta niĩ. Mwena ũngĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, grace mwena ũcio kũrĩ niĩ rĩ, ĩ thĩ mũno, no kũrĩ we ĩkorwo ĩ igũrũ. Grace ya kawaida, na ĩno ĩgwĩtwo grown grace na multiplied grace. Nĩwona mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Epafra nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo na multiplied grace ĩ igũrũ mũno ya gwetha Ngai, ya kũmathia Ngai, ya kũrongoria Ngai. Ũyũ nĩ ũrĩa ũthiaga ũgathiĩ kĩrĩma-inĩ gwetha Ngai ũkamũkora kuo, ũgathiĩ ũgaikara, wathiĩ rĩngĩ ũgakora arĩ o kuo ona ndarĩ auma. Arĩa mehingaga kũrĩa na kũnyua thikũ igathira 40 na nginya magakĩria, na mũndũ ũcio e kũu aretha Ngai, akamwĩta, akamũhoya ategũtigithĩria, tondũ grace yake ĩ igũrũ mũno ya kũmatha Ngai na ya kũhoya. Na maita marĩa maingĩ Epaphras makoragwo makuithĩtio nĩ Ngai mĩrigo ya andũ, mĩrigo itũ, mĩrigo ya kanitha wa Kristo, mĩrigo ya bũrũri. Makoragwo ciande-inĩ ciao, Ngai akoragwo maigĩrĩire mĩrigo ĩyo, na gũtirĩ mũndũ wĩna mũnyaka mũnene kana bahati nene ta mũndũ ũrĩa wĩgĩrĩire mũndũ ũyũ gwĩtwo Epafra thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Epafra, Epafra nĩ ũramũbatara mũno mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ ũramũbatara mũno ngoro-inĩ yaku. Andũ acio, mũndũ ũcio wĩtagwo Epafra, hĩndĩ ĩrĩa ahoya mahinya nĩ mamũthikagĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa eta Ngai, igũrũ nĩ rĩmũhingũkagĩra. Hĩndĩ ĩrĩa akoma ngoma, nĩ imũĩ na rĩtwa rĩake na nĩ ithiaga. Nĩ ũkũmenya kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ harĩ andũ mathire kũingata ngoma, nacio ikĩarahũka ikĩmoria, Jesu nĩ tũmũĩ, ona ng'ani ũcio mũrauga nĩ tũmũĩ, no inyuĩ rĩ mwĩa? Rekei ndĩmwĩre, nĩ kũrĩ andũ makoragwo moĩkaine nginya kwa ngoma, andũ mena impact nene nginya kwa ngoma nĩ moĩkaine na marĩtwa. Ũguo nĩguo Epaphras ahana. Nĩ ũndũ wa mũhũthĩro wake wa ihoya, nĩ ũndũ wa mũcarĩrie wake wa Ngai, nĩ ũndũ wa grace ĩrĩa Ngai amũigĩrĩire ciande-inĩ ciake, akoragwo etigĩrĩtwo nginya kwa ngoma. Nĩ oĩkaine nĩwe waragia thayũ ũkoneka thĩinĩ wa mĩciĩ, nĩ oĩkaine nĩwe waragia thayũ ũkoneka thĩinĩ wa bũrũri, nĩ oĩkaine nĩwe waragia ũthingu ũkoneka thĩinĩ wa kanitha, nĩ oĩkaine nĩwe ũthaithanagĩrĩra arĩa ngoma bangĩte kũũraga makahonoka, nĩ oĩkaine nginya kwa ngoma. Epaphras, you need that man in your life so that you may reach your destiny. Nĩ ũrabatara Epaphras. Andũ arĩa matarĩ mũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao nĩ makuaga matakinyanĩire, nĩ makuaga matakinyĩrĩire cioneki ciao, nĩ makuaga o merĩgĩrĩire na o metereire matarĩ mona na matarĩ magĩa. You need Epaphras in your life. Ĩra Ngai, Mwathani, nĩ ngwenda ũhe mũndũ ũcio ũgwĩtwo Epafra thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Andũ acio me wĩtĩkio mũnene, andũ acio me wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno, andũ acio hingo ciothe matwaranaga ũũ na Ngai. Ngwatanĩro yao na wendo wao na Ngai ĩkoragwo ĩ nyitu mũno, ĩkoragwo ĩ nginyanĩru mũno, ĩkoragwo ĩ njega mũno. Andũ acio metagwo Epaphras nĩ marĩ ũtugi ũkoragwo wĩ igũrũ mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ othe. Na nĩkĩo nĩ wega kũhoya Ngai, Mwathani, he mũndũ ũcio wĩtagwo Epaphras Thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Epaphras ndakomaga atakũhoeire, ndakomaga atagũthaithanĩrĩire. Ũcio ikĩringa 9 cia ũtukũ akoragwo maru-inĩ agĩkũhoera, agĩkũhoera na bamĩrĩ yaku, agĩkũhoera na andũ anyu, akĩhoera ciana ciaku, akĩhoera wĩra waku, akĩhoera biacara yaku. You need Epaphra in your life so that you may reach your destiny, tondũ mahoya ma Epaphra nĩmo marĩgiria thũ ikũnyarire, nĩmo marĩgiria thũ ona cia gũkĩrĩra ikũnine. Mahoya ma Epaphra nĩmo ũrabatara mũtũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũhote gũkinyĩra kĩu wendaga na gũkinya hau wendaga gũthiĩ. Ririkana hĩndĩ ĩrĩa Jesu Kristo akwaria na Peter, akamwĩra atĩrĩrĩ, "Caitani nĩ akũbangĩire ũru we Peter, na bangĩte gũgũthũngũthia ũguo ta ngano ũrĩa ĩthũngũthagio." No Jesu akĩmwĩra, "No ndũkamake, tondũ nĩ ngũhoeire." Let me tell you, rĩrĩa ngoma akoragwo abangĩte gũgũthũngũthia, rĩrĩa ngoma akoragwo akũbangĩire na agwakĩire mĩako yake na njĩra ciothe, ũrĩa ũgiragia ũnyitũkio nĩ Epafra, mahoya make, gũthaitha Ngai gwake. Jesu Kristo nĩwe warĩ Epafra wa Petero, na nĩkĩo Petero atarĩ ũru angĩonire, tondũ nĩ arĩ na Epafra wa mũtũrĩre wake. Do you have Epafra in your life? We nĩ ũrĩ nake? Nĩ ũrĩ mũndũ ũcio ũkũhoyagĩra? Nĩ ũrĩ mũndũ ũcio ũtangĩrara toro aiguĩte wĩna thĩna? Nĩ ũrĩ mũndũ ũcio ũngĩta wĩ hatĩka-inĩ oke ona akorwo nĩ thaa cigana? You need such a person nĩgetha ũhote gũtũra muoyo na nĩgetha ũhote gũkinyĩra destiny yaku. Ngai arokũrathima, na ihoya rĩakwa nĩ Ngai agũtũmĩre Epafra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩgetha ũtũũro waku wagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu, kũgũcokeria ngatho kĩnene kĩ muoyo na kĩigana tawe nĩ kĩrehagĩra andũ aku ũteithio, mwĩhoko ona kĩrĩgĩrĩro. Rathima andũ aya, Mwathani, manũmagĩrĩra, manjĩndoragĩra na mathikagĩrĩria. Ũngĩrotuĩka kĩrathimo kũrĩ o, ũngĩrotũma ũtũũro wao ũtuĩke mwega na njĩra nene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen and amen. Ngai akũrathime, tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.